Ithabu ya magavana maria marathuthurio ni undu wa kungumia mbeca cia muingi uri githiaga na mbere na kuongerereka, njira cia kugitira utonga wa muingi ndukahahamwo ringi niyo yuma ndereti ya muthenya wa gatatu wa kigomano gia thirikari cia matura mwena wa Kirinyaga. Kenyans must not say enough is enough and that nobody is above the law. And as the president said yesterday, if you have got evidence against him, take it. Bring me any evidence against the president, I will take it myself. If you fear to go to see me, like we dealt, if we could deal with the man-eaters of the Tsavo, I believe we can also deal with the dam-eaters of Kenya and build our dams. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga akinyitirira ati no nginya kaunti nyihanyihio niguo gucokia thi namba ya andu aria mena uigiririku wa kuramata kigina kia muingi na kuongerera mahinya honge iria iri muhari-ini wa mbere hari kuhurana na ungumania maundu maria marabatara gucenjio gwa gatiba. We support the referendum, the much-talked referendum, if it comes. We support it, but we are going to support it so long as it is addressing the issues to do with the devolution. A little bit of thinking outside the box is necessary and inevitable if you are to improve on the structure, the quality, and the content of devolved governance. No mbere ya mogaruruku macio makinyanĩire, njĩra iria irahuthirwo kahinda-inĩ gaka no irathiĩ na mbere na gutumura mawoni ngũrani. Munini wa President William Ruto akĩũria tige kuhanyuka gutetera thirikari na honge ciayo, uthuthuria baranginya ũtarĩkĩte. Don't come and tell us that it was not 20 billion, it was only 7. Let the investigation authorities complete the investigations. Who are you to tell us? How did you know? You are the thief who is trying to show us that, oh, the other thief running away. Haro no ndekerwo ni mundu umwe. Nderwo ni president ale wiki, nderwo ni governor ale wiki, nderwo ni DPP ale wiki, ni ithuothe. Nginya we wandikitwo. Tondu angĩkorwo nĩ thibitari turaka kuria macinani, turauga atĩ thibitari yo ri nikuo governor rithiaga, nikuo deputy governor rithiaga, nikuo speaker rithiaga, nikuo MCA marithiaga. Tondu angĩkorwo turaka thibitari tutagathie tutingĩciaka na njĩra yagĩrĩire. Koguo na mbeca iria cirathiaga thibitari yo nyingĩ nĩ ikũiywo. Uici wa mabilioni ma mbeca niguo tuthurite mirugamo ngurani ya uria ungumania wagiriirwo kuhuranwo naguo. President Uhuru Kenyatta augite ati wagirire kuhitanwo naguo kuhuthira njira ciothe. Mutongoria wa kiama kia ODM akoiga ati honge iria ciagiriirwo kuhurana na ungumania ciagirire kuheo mahinya na njira ya kugarura gatiba, na muthenya wa aramithi bururi wetereire murugamo wa munini wa president. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Mũcakuthi kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.